Mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja nĩguo ndege ĩrĩa ĩrakuĩte mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ĩrombire kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngũtũ arĩ hamwe na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, mũmbunge mũtumia Betty Maina na seneta Joe Nyotu. Ndindi akĩarĩria mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie kũmweterera, araheana ndũmĩrĩri ya macakaya ya arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao kuma kuri President William Ruto na shilingi milioni 2 ya President na 1 kuma muhuko wake. Tutatoa shilingi milioni 1. His Excellency Dr. William Ruto hata yeye ametutuma na pia shilingi milioni 1. Haha Senator Joe Nyotu ndanetigira kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ Ndindi Nyoro nĩwe mararũmĩrĩra na kũria mũingĩ ũhĩmbĩrie Ndindi na njĩra nene. Ona ithuĩ mũgagĩtũikagio kũ no mũno mũkaririkana kũhara mweciria Ndindi tondũ ithuĩ mwĩhoko witũ ndacũthĩrĩria mũno. Marĩkia marahũra gatarũ mũiko na ndagĩka citarĩ coho, ndege ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ĩromba o kĩharo-inĩ gĩkĩ arĩ hamwe na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rahabu Mũkami. Rigathĩ aramũkĩrwo nĩ gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata na kwanĩrĩra ũteithio wa irio iria iraheanirwo na rori hamwe na shilingi milioni 1 iria araheire arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Mũgĩkũyũ akauga yanagĩria kĩ? Yanagĩria kĩ? O Mũgĩkũyũ akauga ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Andũ mamenyaga mũtongoria wao hĩndĩ ya thĩna. Na tigoka na kamageithia no gathiĩ ũgaikara nao ũkarĩra nao. Hau Rigathĩ aratemania ndeto cararũkũ akiuga nĩ akoretwo na wendi mũno wa gũcera Mathioya no akaga mũndũ wa kũmũrehe, ũndũ ũrĩa twaranĩirie na mũmbunge Edwin Mugo akiuga we ndanamenyithio atĩ Rigathĩ nĩ araceraga gwake Mathioya. Nyendaga gũkagaga mũndũ wa kũndehe. Nĩ aya mwera mandehage. We mũciĩ nĩ wakĩigua kakara nĩ wakĩigua. Andũ aya nĩ manyoteire. Kamũtinyoteire. Mũkĩrĩ na mũthamaki ũngĩ mwĩ nake wa Gĩkũyũ. Nĩ mũkwenda njũkage. Njũke ndĩmũteithie. Na tũke tũnyitanĩre. Gũtirĩ communication ndĩronete, official communication kuma official deputy president yaracera kũrĩa Mathioya. Mugo nĩ athingatĩte atĩ mũnini wa president ndabatiĩ kũũrio kĩũria nĩ mũndũ agĩcera handũ o hothe bũrũri-inĩ, na kwa ũguo ndeto cia nũ ũrarĩ nake na nũ ũtararĩ ho itirĩ na mũthingi. Akĩrĩ wa Mbũi tũtinora kĩrĩa kĩa bata no deputy president ena right ya gũthiĩ bũrũri mũgima tondũ nĩ deputy president. Ona tũtakũmwethera kana tũkĩaga kũmwethera, and this is an emergency. Emergency no agwe in the constituency. Ngũrani cia gĩũteti cia atongoria aya erĩ igĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mĩeri ĩrĩ tu thutha wa atongoria aya gũcemania mwena wa Kĩgumo na kwĩrĩra mũingĩ atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra hamwe na kũnyitithania mũingĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metuni Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.